kuita Mungu, hakuna aliye kama wewe. Oh, haleluya. Jehova wengai monene, wengai monene, Jehova wengai monene, maweko maku ne manene. Jehova wengai monene, oh, wengai monene, Jehova wengai monene, maweko maku ne manene. Oh, Jehova wengai monene, wengai monene, Jehova wengai monene, maweko maku ne manene. Oh, Jehova wengai monene, wengai monene, Jehova wengai monene, maweko maku ne manene. Jehova wengai motugi, wengai motugi, Jehova wengai motugi, maweko maku ne manene. Jehova wengai wehinya, wengai wehinya, Jehova wengai wehinya, maweko maku ne manene. Wengai wehinya, wengai wehinya, Jehova wengai wehinya, maweko maku ne manene. Wengai motheru, wengai motheru, Jehova wengai motheru, maweko maku ne manene. Jehova wengai motheru, wengai, Jehova wengai motheru, maweko maku ne manene. Jehova wengai wehinya, wengai wehinya, Jehova wengai wehinya, maweko maku ne manene. Jehova letwa kwa mbararia, letwa kwa mbararia, Jehova letwa kwa mbararia, maweko maku ne manene. Jehova letwa nene ya, letwa kwa nene ya, Jehova letwa kwa nene ya, maweko maku ne manene. Jehova letwa kwenye ya, letwa kwenye ya, Jehova letwa kwenye ya, maweko maku ne manene. Jehova wengai wawendo, wengai wawendo, Jehova wengai wawendo, maweko maku ne manene. Jehova neotohona ya, neotohona ya, Jehova neotohona ya, maweko maku ne manene. Jehova weneotwendete, weneotwendete, Jehova weneotwendete,
ukagegania no kamakania wekaga maondo manene wekaga maondo matheru wekaga maondo matugi ukagegania no kamakania wekaga maondo manene wekaga maondo matheru matugi wekaga maondo matugi ukagegania no wekaga maondo manene wekaga maondo matheru wekaga maondo matugi ukagegania no wekaga maondo manene wekaga maondo matheru wekaga maondo matugi ukagegania no meshaine ito wekaga maondo manene wekaga maondo matheru wekaga maondo matugi ukagegania no Jehova wekaga maondo manene wekaga maondo matheru wekaga maondo matugi ukagegania no netwagotea wekaga maondo manene wekaga maondo matheru wekaga maondo matugi ukagegania no meshaine ito wekaga maondo manene wekaga maondo matheru wekaga maondo matugi ukagegania no takwambararia wekaga maondo manene wekaga maondo matheru wekaga maondo matugi ukagegania no kakwenyiheria wekaga maondo manene wekaga maondo matheru wekaga maondo ukagegania no Ngai monene wekaga maondo manene wekaga maondo matheru wekaga maondo tugi ukagegania no kamakania kaya yako kugagia mtanya wote inua mikono yako tumwambie Bwana oh God Almighty weka maondo manene maondo mautugi maondo matheru no mothe no kotekera netoni muthenya wakwa wagoka mbere yaku niweka maondo manene negomenyete negotaukite nimenyete maeko maku wekeire ciana cia Israeli no rio rekire ira nyoreka umuthi na rucio no gwika weka maondo manene maondo mautugi maondo makugegania Jehova we haha na niogwika maondo makugegania maondo mautugi na maondo matheru ngoro-ini cito kigogona-ini giki kuri ng'ondu ciaku kuri ariithi aku kwi ndungata ciaku ona bũrũri witũ Ngai nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia hinuria Bwana mikono yako mwambie Baba nakuja kwako. I know you do things that are greater. Mambo mwanadamu hawezi kutenda. Hayo ndio mambo unafanya na utayafanya siku ya leo. Nimekutazamia niwe jetereire niwe jothereirie na ndina gaige ciagothathaiya Jokre motheri negwo kajigwe negwo wone ando we niwe jothereirie mũmbi wa igũrũ na thĩ ngai ingĩ cia maeni nĩngeretie kũingĩ gũkarema no ũmũthĩ nyingĩrĩte nyũmba-inĩ yaku negwo weke maũndũ manene maũndũ ma kũgegania maũndũ ma kũmakania thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa maribocana katika jina la Yesu nĩtwagũtĩĩa Ngai kuneno netwagotea muno. Hey my Father mukira ngatho citũ
amokira ngalo citu, amokira ngalo citu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagucokeria ngatho, twakunenehia mũno Ngai, twauga nĩ wagĩrĩire, tukuka Bwana. Haleluya, haleluya. Cotheria Ngai witũ, tũtiokete ngai cia mĩhianano, tũtiokete mbarathi cia mbara, nĩwe twĩhokete o rĩĩtwa rĩaku. We wĩka maũndũ manene, maũndũ ma kũgegania, maũndũ ma kũribũcaya, nĩwe twĩhokete. Rora mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe twĩhokete. Amen. Ngai waria me muoyo ikererio riguru no wageruka ira nyodo wa Ngai waria me muoyo Hallelujah, no wage
nĩguo twandũ watũtige tũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũtongorie Ngai witũ nĩguo tũkoneka ibuku-inĩ rĩa muoyo tũrekere mehia maitũ Ngai tũkoneka ibuku-inĩ rĩa muoyo hamwe na Efraimu Ngai witũ tũrekere mehia Toria Jesu nĩguo tũkoneka kwa Mwathani tũririkana Zeketayanda makarabo shikantoria ririkana mũtumia ũcio Ngai ririkana mũthuri ũcio Ngai ririkana mwanake ũcio Ngai ririkana mũirĩtu ũcio Ngai ririkana mwana ũcio Ngai ndakanariganĩre Ngai ũyũ ũratwĩrorera ũyũ ũratũigua Ngai ndakanagwe ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩguo twahoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndakanagwe ibuku-inĩ rĩa muoyo Roho waku mũtheru ũrĩa arageria ngoro cia andũ ũrĩa atumujaga ngoro cia andũ reke akamarĩrie reke akamarubũca mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twahoya tũtongorie Mwathani na gĩtugĩ kĩa mwaki ũtũre watongorie Musa nĩguo tũkinyanĩre nĩguo tũkinye Ngai twĩ hamwe nawe tũtikanagwe ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩguo twahoya mawĩra maitũ Ngai matigatuĩke Goi Ngai witũ gũkeca gwitũ gũka ciũngano-inĩ gũtigatuĩke wĩra watũ reke tũkonekana ibuku-inĩ rĩa muoyo ũguo nĩguo twahoya ũguo nĩguo twaria ũguo nĩguo twetĩkia atĩ nĩtũkonekana hamwe na athuri aitũ hamwe na ciana citũ nĩtũkonekana hamwe na atumia aitũ na ndungata ciaku nĩtũkonekana ibuku-inĩ rĩa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwagũtĩĩa Mwathani. Thank you nĩtwagũtĩĩa Jehova Lord gũtirĩ ũhana tawe Ngai nĩtwagũtĩĩa Mwathani. Oh yes nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ-inĩ rũrũ wega nĩguo Ngai Ngai twaina gũthera nĩwe rũciinĩ-inĩ rũrũ Oh God twaina gũthera nĩwe rũciinĩ-inĩ rũrũ Jehova gũthera nĩwe Ngai twĩna athuri na anake na airĩtu Mwathani Amen nogoshika twaina gũthera nĩwe Mwathani rũciinĩ-inĩ rũrũ gũthera nĩwe Ngai witũ tũtirĩ na ũngĩ ũtiga we kĩhoti wa mothe nĩwe Ngai tũtirĩ na ũngĩ ũtiga we kĩhingi kĩhingũri mũrita wa Juda nĩguo kĩgongona o tiga we mwaria wa riũa Amen gũtirĩ ũngĩ tũĩ tiga we Mwathani Amen nĩtwagũthathaiya rũciinĩ-inĩ rũrũ nĩtwagũthathaiya mũno nĩtwakũnenaia rũciinĩ-inĩ rũrũ Mwathani Ngai nĩtwakwambararia rũciinĩ-inĩ rũrũ wega nĩtwakwambararia Ngai witũ amũkĩra ngatho Ngai amũkĩra ngatho amũkĩra ũnene wothe rũciinĩ-inĩ rũrũ amũkĩra nĩ ciaku Mwathani tuoka kuga nĩ wega tugakuga nĩ wega Jehova tuoka kuga nĩ wega tũnyihĩte mũno twanyiha magũrũ-inĩ maku o ithuĩ ciana ciaku Ngai Oh God Almighty ũratũmbire tũgũthathaiye nĩguo Ngai ũratũmbire tũkũnenehagie nĩguo Jesu ũratũmbire tugage nowe tu tũĩ Oh Ngai my God Baba tunakuabudu asubuhi ya leo tunakuabudu Bwana viumbe vyote vinakuabudu viumbe vyote vya kuabudu vinakusujudu asubuhi ya leo Oh my God vikisema ni asante Bwana asante Mungu wetu ni asante Yesu kwa wema wako asante Mungu wetu Ngai witũ gũkorwo twĩna ũgima nĩ tha ciaku Ngai nĩguo Ngai nĩ witũ tũĩ nĩ kũrĩ me mocarĩ Oh God nĩ tũĩ nĩ kũrĩ me matanda-inĩ Jehovah God hĩndĩ ithuĩ twĩna hinya waku Mwathani twĩna hinya Ngai twĩna ũndũ wa kuga nĩ wĩkaga Oh my God twĩna ũndũ wa kuga gũthera nĩ twĩna ũndũ wega wa kuga nĩ wega wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru wĩ mũtheru rĩĩtwa rĩaku nĩ inene Jehova rĩĩtwa rĩaku nĩ itherũ nĩ ndagũthathaiya rũciinĩ-inĩ rũrũ ndagũthathaiya mũno nĩ Ngai ndakũnenehia ithe witũ nĩguo Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani amũkĩra Jesu mwega tũkĩmenya we nĩwe mũtwarahũri rũciinĩ-inĩ rũrũ nĩguo Ngai witũ we nĩwe mũtuonithia mũthenya ũyũ Oh my Father tũtarĩ twaũtinda nĩ twagũthathaiya Ngai nĩ twagũtũgĩria nĩ twakwambararia athuri na atumia makiumagara makĩhũndũka magĩthiĩ nĩguo kĩgongona nĩ kĩa twagũthathaiya nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani nĩ twagũtũgĩria Ngai we nĩwe mũtũmbi nyamũ cia gĩthaka we nĩwe mũmbi nĩguo Ngai ona cia thĩ nyamũ nĩwe mũmbi Baba mũthamaki ona cia rungu rwa iria nĩwe mũmbi tuoneneio thamaki ũyũ ũratũmbire nĩguo Ngai witũ tuoneneio thamaki ũyũ wa matu-inĩ My Father God ũyũ tũĩkaine rũciinĩ rũrũ Ngai nĩguo kĩgongona
Uthamaki urambarario ni Elijah. Jesus Christ. Uthamaki urambarario ni Danieli. Nego Ngai. Uyu urambarario ni Shadrach na Abednego. Oh my Father. Baba niguo twambararia rucini ruru Ngai. Twambararia Ngai. Ni wega Ngai ithe. Ni wega Ngai. Ngai muri ro mutheru. Tuga ni wega rucini-ini ruru wega. Ugitikira gutwarana na ithuĩ. Ugitikira kwaraniria na ithuĩ. Tuga ni wega. Ni wega murothi wa Juda. Ugitikira gututhambia mawĩria maitũ na mawaganu maitũ. Tuga ni wega Ngai. Ugitikira gutũiyũrĩrĩria rucini ruru. Tuga ni wega Ngai. Ugitikira guturũgamia rucini-ini ruru Baba. Tuga ni wega. Ugithi gwĩtĩkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuga ni wega Ngai. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Amũkĩra ngatho. Amũkĩra ngatho rucini-ini ruru. Ithuĩ ciana ciaku Mwathani twanyiha mbere yaku Baba tukiuga wĩ mũtheru tukiuga wĩ mũnene nĩ wega nĩ mũthuri wĩ gũkũ Ngai ona mũtumia ona mwanake wĩ gũkũ ũgĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe nao nĩ wega Ngai ũgĩtĩkĩra ũtugi waku na tha ciaku Ngai ikorwo igũrũ rucini-ini rũrũ wega nĩ wega nĩ wega Thani bakwambararia nĩtũragũtĩĩa agũtũgeria maana unaweza maana wewe ni mkuu hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Ni asante Yesu maana wewe ni mkuu Bwana. We give you the glory Lord. We honor you Jesus. We worship you Lord. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu zaidi. Ni wega Ngai. Tuatia rĩtwa rĩaku. Twambararia rĩtwa rĩaku. Twanenehia rĩtwa rĩaku. Twagũca rĩtwa rĩaku. Twauga gũtirĩ ũngĩ tiga we. Wewe mũrothi wa Juda. Wewe mũnene wa anene. Amũkĩra ngatho. Amũkĩra ngatho rucini. Maana wewe ni Mungu. Maana wewe ni muweza. Sisi wana wako tunakuinua. Tunakuabudu. Tunasema unastahili Bwana. Ona nĩgũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba. Ugage gũkĩrĩte kũndũ twanakorwo. Gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Baba. Kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo ararĩ. Kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samueli ararĩ. Gũkũ nĩkuo ũrarĩirie Samueli. Ithuĩ Baba nĩtũĩ. Twĩ harĩa hagĩrĩire. Harĩa Ngai ithe Ngai mũriũ. Roho mũtheru mũrĩ. Gĩthamakei thĩinĩ wa ngoro citũ. Twĩrirĩirie kwarĩrio nĩwe. Twĩrirĩirie kũigua mũgambo kuma kũrĩ we. Twĩrirĩirie kuona kũraya. Twĩrirĩirie ũguũrio waku Ngai. Ũguũrio ũrarĩ na Petero. Nĩguo twahoya rũcinĩ rũrũ. Katika jina la Yesu. Twahoya ũguũrio waku Ngai. Thĩinĩ wa itũ Mwathani. Petero nĩguo ũrarĩ naguo. Na nĩkĩo ũrakire Baba. Baba kĩgongona gĩaku igũrũ rĩake. Na ithuĩ twahoya ũguũrio thĩinĩ witũ. Twahoya gũkũmenya rũcinĩ rũrũ. Twahoya gũgũkũrana. Twahoya gũkũrana mĩĩkĩre yaku ya maũndũ. Ona mĩarĩrie yaku Baba. Nĩ twahoya gũkũrana Baba. Twahoya gũkũrana we nĩwe. Ona gũkũrana njĩra ciaku Baba. Twahoya gũkũrana rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ wega Mwathani. Nĩ tondũ we nĩwe wĩgocithagia. Na arĩa wĩyendeire Baba. Wĩgocithie na kĩgongona gĩa Thabira. Wĩgocithie na ndungata ciaku rũcinĩ rũrũ Ngai. Magĩkwambararia. Magĩgũtũgĩria. Wĩgocithie Mwathani. Aya nĩ aku Baba. Ũmathurĩire kũu igũrũ. Ugaga ũmathuragĩra kũu Baba. Ũmathuragĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩiyũirwo nĩ ũthingu. Kĩiyũirwo nĩ ũtheri. Kĩiyũirwo nĩ ũthingu na ũtheru. Haha nĩho ũmathurĩire Ngai. Wĩgocithie nao. Nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti. Na wĩ Ngai mũnene. Na wĩ Ngai mũtheru. Wĩgocithie Mwathani na Bishop. Wĩgocithie na ndungata ici Mwathani. Wĩ Ngai mũnene. Nĩ ũregocithire na Elijah. Hĩndĩ ĩrĩa mararĩ kĩrĩma-inĩ mena Ahabu. Nĩ ũreonanirie
Hedire Elijah rameria ne tokomenya Ngai wa mane uriko. Baba ni uregocithirie na Elijah. Wegocithie Mwathani. Etekira igongona riri Baba kuri amukira. Amukira igongona riri Mwathani. Ora mukireire ria Elijah. Kirima-ini mena Ahabu. Na ithuĩ tukirima-ini Baba. Twĩrirĩirie ũrekererie mwaki. Twĩrirĩirie ũrekererie hinya waku. Twĩrirĩirie ũrekererie araika aku Baba. Twĩrirĩirie kũihũrĩrĩrio. Twĩrirĩirie gũthamakĩrwo nĩwe Mwathani. Rekereria hinya waku Ngai. Rekereria hinya mwerũ Baba. Ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka na ithuĩ Baba. Ũrĩa wĩrirĩirie kwĩgocithia na ithuĩ kaguo Ngai. Ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka rũcinĩ rũrũ. Ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka mũthenya ũyũ wa Friday. Twahoye kaguo Ngai. Igũrũ rĩa athuri na atumia na airĩtu. Nĩ twagũthathaiya. Nĩ tondũ nĩ maramenyire Ngai wa Elijah nĩ ũrĩa ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga. Ni uri uraugire ni nie nduraga o ta uria nduraga na ithuĩ nĩ twĩrirĩirie itũũra rĩrĩ rĩkũmenye nĩ twĩrirĩirie athuri aya makuone ona atumia makuone nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe nĩ twĩrirĩirie kũgera njĩra ciaku Ngai amũkĩra ngatho amũkĩra ũnene Baba tũrauga tiga nĩwe rĩ tũngĩrĩ gũthira ĩndĩ nĩ tuonete hinya waku Ngai ũgĩtwarana na ithuĩ ona ũgĩtũrĩithia ona ũgĩtwambararia nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa. Asante Yesu maana wewe ni mkuu maana wewe ni mwema twagũtĩĩa twakwambararia tũkiuga wambararĩte mũno makĩria ũnenete mũno makĩria nĩ wega Ngai. Thank you Jesus. Thank you Lord. You are highly lifted up Jesus, Jesus, you are highly lifted up. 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 Jesus, Jesus, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea, chini ya miguu yako Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea, chini ya miguu yako Baba twanyenyekea, Baba twakuabudu, Baba twakuabudu, chini ya miguu yako Baba twakuabudu, Baba twakuinua, Baba twakuinua, chini ya miguu yako Baba twakuinua, Baba twakusongea, Baba twakusongea, chini ya miguu yako Baba twakusongea, Baba twakuhitaji, Baba twakuhitaji, chini ya miguu yako Baba twakuhitaji, Baba twakungojea, Baba twakungojea, chini ya miguu yako Baba twakungojea, Baba tuko chini ya miguu yako asubuhi ya leo. Oh yes Lord. Tutire kondo konge tuli
otiga thĩ wa magũrũ maku Ngai nĩguo Ngai tũturĩtie maru mbere yaku Ngai tũkanyia mbere yaku nĩkũmenya tũramenya magũrũ maku makanyangĩte gũkũ tũrĩ nĩguo Jesũ na nĩkĩo ũraigua tũrakũrĩrĩra thĩ wa magũrũ maku Ngai nĩguo kĩgongona tũgwetereire twĩ thĩ wa magũrũ maku Ngai nĩguo tũrakũhoya twĩ thĩ wa magũrũ maku Ngai nĩguo mũthamaki tũtirĩ no ũngĩ tiga we gũtirĩ na ũngĩ tiga we owe mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩguo kĩgongona owe mũtũhei wa muoyo nĩguo Jehova Baba tunakuabudu tunakuabudu Baba tunakusujudu tunakusujudu Baba tunakuinua tunakuinua tunasema ni asante Yesu tunasema ni asante Bwana Mfalme ni asante Adonai thank you Jesus ni asante El Shaddai asante Adonai we give you all the glory Lord glory this morning umeinuliwa juu zaidi Bwana Mungu wetu umeinuliwa juu zaidi umeinuliwa juu Mungu ni wambararĩte mũno makĩria Ngai wambarĩte mũno Ngai rĩtwa rĩaku nĩ inene gũkĩra marĩtwa mothe we Ngai wa ngai ciothe we nĩ wĩiguaga nĩ wonaga Baba guoko gwaku kwĩ hinya matũ maku nĩ matũiguaga maitho maku nĩ matuonaga nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ twakuonanagia rũcinĩ rũrũ nĩ twakwambararia tũmanyenyekia migũri mwaka Bwana tũtarĩ na ũndũ ũngĩ tũĩ o tiga we Ngai o tiga we Ngai ithe Ngai mũriũ ro mũtheru gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũĩ o we Ngai na nĩkĩo twanyia mbere yaku twĩgũthathaiya twĩkũneneia twĩkwambararia twĩgũtũũgĩria tũkiuga we mũnene Ngai Baba tunakulilia Baba tunakulilia asubuhi ya leo nĩtũrakũrĩrĩra rũcinĩ rũrũ Baba nĩtũragũthaitha rũcinĩ rũrũ ũratwĩrire ũkai inyuothe mũtitigĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmwaũra na ithuĩ twĩ haha Baba tũtitikĩte Mwathani twĩgũthaitha twĩgũkaĩra mũrũthi wa Juda Emmanuel El Shaddai tũiguĩre tha Ngai tũririkane Mwathani twarĩrie Ngai tũihũrĩrĩrie Mwathani tũthamakĩre twahoya wega waku Ngai twahoya uwepo wako Mwathani tunaomba uwepo Bwana tunaomba uwepo katika hii anga tunaomba uwepo wako Bwana thamaka Mwathani gakumarotha makĩra andũ aya Mwathani gakumarotha maka Mwathani hinya waku rothamaka thĩinĩ wa kĩgongona twambararia hinya waku Ngai twambararia rĩtwa rĩaku Baba twambararia ũnene waku Ngai tũkĩhoya kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ kombo-inĩ nĩkĩo kĩonanagia nĩkĩo gĩkaga maũndũ manene mothingu na mariri thamaka kĩgongona hinya waku nĩguo twetia twarekereria mwaki waku Ngai twarekereria ũnene waku thamake thamakĩra andũ aku Ngai thamaka rũcinĩ rũrũ Ngai Ngasio ciothe Baba thũkangia magongona mothe ma ndũma mawĩra mothe marĩa moru Ngai thũkangia rũcinĩ rũrũ Baba twahoya kwarĩrio nĩwe twahoya gũthamakĩrwo nĩwe Baba twahoya kwerũhĩrio hinya nĩwe Baba kiugo gĩaku kĩrotheria ngoro citũ kiugo gĩaku kĩrotuanga cioho kiugo gĩaku Mwathani-rĩ kĩrothũkangia magongona ma ndũma marĩa mangĩaria igũrũ riitũ mĩrimũ yothe ĩtakũhana ĩtagũtũkia Ngai Baba kiugo gĩaku kĩna hinya wa gũthũkangia ona wa kũhonia kiugo gĩaku kĩna hinya wa kuohora tuohore Mwathani mĩnyororo ĩrĩa ĩngĩgire tũgũtungatĩre ĩrĩa ĩngĩgire tũkwambararie na tũkũgoce rũcinĩ rũrũ twakwambararia rũcinĩ rũrũ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ tũgwetereire nĩtũgwetereire Mwathani twĩ haha nĩ ũndũ waku Ngai twĩ haha nĩ ũndũ waku Roho Mũtheru twĩ haha nĩ ũndũ waku Jehova ũyũka twarĩrie ũka tũthamakĩre ũka wĩgocithie we are here because of you Lord we are here because of you Jesus tũtirĩ na mission ĩngĩ Ngai
tutire no ndoke tutire na nienge o tiga we Ngai niwe twetereire o tuthamakire no twaririe Ngai niwe twetereire Baba koigua kuma kuri we Mwathani githamake ni tondu niwikaga Baba erohire kigongona kuhinya Baba kiaririe Ngai kigitire Mwathani kimenyerere Ngai kirotura githerukite mai mari muoyo mahinda matwanywo Baba tugacokwo ni muoyo waku Ngai tugatuika kunyotoka turuthurukithi kigongona iki Baba turokimenyereire gitikaunjugurwo ni thu ona gitikaiyũkio mahiga ni thu Baba kigitire kuria gitagikinyirika gitira ndungata ciaku Ngai haria matagikinyirika Mwathani cothereria wendo uria makoragwo naguo Ngai cothereria wendo Baba uria manyitĩrĩire wĩra ũyũ naguo Ngai magitĩre Mwathani twometeria hinya rũcinĩ rũrũ Ngai ndeteria wa Bishop John Gĩthire hinya waku Ngai twateria Bishop John Gĩthire hinya waku Ngai twamũhoera ũũgĩ waku Ngai agĩtongoria rũru rũrũ Ngai twamũhoera hinya waku Ngai waku nĩ kũrĩ maguta Mwathani hingũrĩra mũberethi wa maguta nĩgetha ũgĩe na kũmũihũrĩria Baba mũihũrĩrie Baba harĩa atingĩirwo Baba ihũrĩria ndungata ĩno Mwathani nĩ kũrĩ macini wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Ngai twahoya Baba ciĩkĩra hinya Mwathani iria cikwamĩte Ngai ũrocikwamũra katika jina la Yesu Kristo kwamũra macini ici Mwathani ci thĩinĩ wa ndungata yaku Baba nĩ macini ona kwamũra nĩ macini ya kiugo gĩaku kwamũra Baba kũrĩa ĩkwamĩte ndamweteria hinya Mwathani agĩtungata wĩra ũyũ Ngai ndameteria hinya Mwathani nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku Ngai nĩ wega nĩ kũrĩa umanĩtie nake umanĩtie haraihu nake Baba umanĩtie kũraya nao Ngai we nĩwe mũmatui ũguo marĩ Ngai we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ Ngai ona nĩwe ũĩ mũno makĩria ithuĩ tũtiũĩ ĩndĩ nĩwe ũmoĩ Ngai mũno makĩria niwe ũĩ kĩhumo gĩa ũtungata ũyũ mũno makĩria nĩ twagũthathaia Ngai igũrũ wa Bishop Mwathani nĩ twakũnenagia Mwathani nĩ twagũtũgeria Baba tũkĩhoya Mwathani mahinda maya Haroni na Huri mamanyitĩrĩire Baba nĩgetha tũtoorie bara ona Haroni na Huri twameteria hinya Mwathani manyitĩrĩire kĩoneki gĩkĩ Baba nĩgetha gĩthiĩ kũraya twamũhoera hinya waku Ngai twamũhoera ũũgĩ waku cothereria Haroni na Huri maronaga Musa nĩanogire nĩ kũrũgama magetha mahiga Baba he Haroni na Huri ona ideas mahe ũguũrio waku Ngai wa kũmamenyithia ũrĩa ndungata ĩno ĩrenda Ngai ũrĩa ndungata ĩno ĩrabatara kĩrĩa ndungata ĩno ĩrabatara Haroni na Huri monire Musa nĩanogire magietha nginya ihiga nĩgetha ikarĩre nĩgetha matorie bara nĩ twagũthathaia Ngai thamakĩra ndungata ĩno yaku Ngai twamũhoera kuona kũraya twamũhoera kũigua mũgambo waku Ngai twamũhoera ũũgĩ mũnene thĩinĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ wa mũtheru nĩ wega Ngai nĩ tondũ awerevererire twamũiga moko-inĩ maku Mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe mwĩkĩri kĩoneki thĩinĩ wake Ngai twamweteria hinya mwerũ rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wendo ũrĩa makoretwo naguo Baba manyitĩrĩire kĩoneki gĩkĩ Baba cothereria wendo waku tĩ hĩndĩ wambaranĩria naguo Ngai umanĩtie nao kũraihu Ngai umanĩtie na ndungata ici kũraya Mwathani twameteria hinya waku Baba we ũratongoririe Musa we ũrarĩirie Musa mahinda marĩa aronire ciana nĩ kũrĩra cirarĩra matirĩ gwa gũkĩrĩra ici nĩ thũ ciũkĩte ĩndĩ ũrera Musa ti ihinda rĩa kũrĩra nĩ ihinda rĩa kũiga rũthanju thĩ na kũragia njĩra Baba tongoria ya Ngai tongoria ndungata yaku Mwathani rũcinĩ rũrũ twamweteria hinya mwerũ Mwathani macini iria wekete thĩinĩ wake Ngai
Baba twahoya urocirumura na njĩra nene Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ũrĩa mũtheru. Baba kwĩna macini ya kiugo gĩaku Ngai, Baba mĩrurumũre Ngai, kwĩna macini ya ũnabii Baba, rurumũra Ngai. Nĩ wega nĩ kĩrĩa wĩkĩte thĩinĩ wake Baba, twagĩteria hinya Mwathani, twagĩteria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, kuma gĩtĩ-inĩ gĩkĩrũmu gĩkĩ kĩnene mũno makĩria, twamwĩtĩria hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa inene rĩrĩ rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ũrĩa mũtheru. Ririkana wa Reverend Mwathani Ngai, mũririkane Mwathani, mũririkane rũcinĩ rũrũ Ngai, mũririkane Mwathani, cũthĩrĩria ndokire Baba ndĩ mũndũ tũ mũtheri Ngai, ĩndĩ kũgerera nĩ ũthondekete Mwathani Ngai, matiendaga kuona twĩna thĩna Ngai witũ, maririkane rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Nĩ ndĩ na ũndũ wa kuga rũcinĩ rũrũ Ngai, atĩ nĩ nyonete ũkĩmahũthĩra, nĩ nyonete ũgĩka igũrũ rĩao, nĩ nyonete ũkĩgocithia Baba, nĩ nyonete ũkĩmarĩria. Nĩ wega Ngai, twahoya mũririkane rũcinĩ rũrũ Ngai, mweroerie hinya Baba, mũtũranĩrie mbara ciothe na magerio. We Ngai mũnene, we Ngai wa nene, we Ngai mũtugani, we Ngai mũiguothe, we Ngai kĩhoti wa mothe. Baba gwaku nĩ kũrĩ maguta Mwathani, nĩ kũrĩ mĩberethi ĩrĩa ũtũũraga ũhingũragĩra ũkĩmaihũrĩrĩria. Ndahoya ũramũihũrĩrĩria rũcinĩ rũrũ, ndahoya ũramũihũrĩrĩria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ũrĩa mũtheru. Nduma yothe ĩ mbere nĩyo twaregana nayo, cio ciothe ciĩ mbere nĩcio twatuaga, magongona mothe mararia nĩmo twakũma rĩu, twamagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ũrĩa mũtheru. Twaria hinya mwerũ, akorwo nĩ metĩkĩrĩte Mwathani, wĩtĩkĩrĩkĩte tũrana nao Ngai, mateithie gũtorania, mateithie Ngai, manyitĩrĩre Baba. Nĩ tũkũmenya tũmenyaga mbara titũ ĩndĩ nĩ yaku Ngai, makĩrĩithia kĩgongona, makĩrĩithia mwĩrĩga wa Sara na Ibrahimu Ngai, twameteria hinya, twameteria hinya, hinya wa kiugo gĩaku Ngai, hinya wa guorio, mayo guorio mũnene Ngai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. We nĩ ũrakira Baba kĩgongona igũrũ rĩao, o tũrĩ ũrakira igũrũ rĩa Petro, na ũramũrona na ihingo cia kwa ngoma citikametiria, citikamwĩtiria, ona wa Reverend, ona wa Bishop, ona ihingo cia kwa ngoma nĩ kũmenya tũramenya citigetiria wĩra ũyũ Ngai, citigetiria ndungata ici Baba. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũhete, nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, tuonania rĩĩtwa rĩaku, ona nĩ gũkorwo hamwe nao, twambaria rĩĩtwa rĩaku Ngai, ona nĩ gũkorwo tũgĩtungata twĩ thĩ wao. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa ũhoro wa ma na kiugo gĩaku Ngai na ũthingu na ũtheru. Twatia rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ wega Jehova Ngai, ũkĩmatungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ngumo na ũgocira gũcokerera, ũkĩmarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ngumo na ũgocira gũcokerera, ũkĩgocithia mũthenya wa ũmũthĩ nao, ngumo na ũgocira gũcokerera. Mahe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ tondũ tũramenya atĩrĩrĩ, arĩa ame mwena wao nĩo aingĩ, nĩo aingĩ. Afilisti nĩ mekuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩoneki gĩkĩ kwĩna Ngai, kwĩna Ngai, thĩna ng'ima nĩ kuga thĩinĩ wa Thiofira kũrĩ na Ngai, thĩinĩ wa athuri na atumia na anake na airĩtu kũrĩ na Ngai, thĩinĩ wa Bishop wa John Gĩthirĩ kũrĩ na Ngai, thĩinĩ wa our Reverend. Afilisti nĩ mekuga kwĩna Ngai,
Oria weka maundu manene ni wega Jehova ni twagutia ni twakwambararia ni twakuneneia ni twakugoca thamaka Ngai ni tondu wi munene na ni tondu wi muiguatha twauga ni tore kuninene ukira maritwa mothe ni asante Yesu ni asante Bwana jina la Yesu jina la Yesu jina tulio pewa jina la Yesu jina la Yesu jina la Yesu jina Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We glorify and magnify your name, Jehovah God. Ni asante kwa jina ambalo ulitupa mfalme wa ajabu. Kupitia jina hili tunapokea uponyaji mfalme. Kupitia jina hili tunaweza kufunguliwa mfalme. Pokea sifa na utukufu mfalme wa ajabu. Manake hukutuacha bure mfalme, bali ulituachia msaidizi mfalme. Pokea sifa na utukufu ukiwa kitini chako cha enzi. Tunalishukuru na kulinua jina lako mfalme. Tuwasema ni asante kutoka virindini vya mioyo yetu.
Sio kwamba tu wakuu zaidi yako mfalme, sio kwamba tuliafata maitho-inĩ maku Mwathani gũkĩra andũ arĩa angĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, bali ni kwa nguvu na uwezo wako, but because of your mercy, King of glory, that's why you have restored us this morning, Jehovah God. Receive all the glory, receive all the honor, King of glory. You are Jehovah Shaddai this morning. You are Jehovah Jireh, our provider. You are Jehovah Healer this morning. Tunalishukuru na kuliinua jina lako. Unajua ni wengi wangetaka kuiona asubuhi ya leo, lakini hawakuweza kuiona. Wengi waliamuka wakaelekea hospitalini, wengi hawakuweza kuamka mfalme. Ni asante kwa uhai asubuhi ya leo, ni asante kwa pumzi asubuhi ya leo. Tunajua ni wengi wako hospitalini ambao wataongezewa pumzi mfalme. Sisi umetupa bure tu mfalme, ili tukaweza kulishukuru jina lako. Thank you for another chance, Jehovah God. You have a purpose, King of glory. Ujamalizana nasi mfalme wa ajabu. Asante kwa ukuu wako mfalme. Asante kwa uaminifu wako Jehovah God. Mfalme wa ajabu, tunapoita jina lako, tunapokea yale yote ambayo tunahitaji. When we call upon your holy name, Jehovah God, amen. Despite we are in a desert, King of glory, unatoboa mfalme wa ajabu kisima. Oh yes, Lord. Hata kwenye jangwa mfalme wa ajabu, jangwa lile ambalo tunaweza kuwa tunalipitia, adhuri anatumia yagatoromeka odhigu, anakena ile tugai, ayameke gogona inegea kuroshine rorogai, reke mamenya na matao kwa hena reto aliakugai. Nari amare online roshine ro muthenya wa ũmũthĩ, reke mamenye hena rĩtwa rĩaku Ngai, na ore ratha makangai aterere amare kaera nere mahingageria na rabuka meka maũndũ ma ũtugi. Ũcio ũragĩkinyĩte mũthia-inĩ kĩambĩrĩria kĩerũ warehe, ũcio ũrathinĩkanĩtio nĩwe wamũrahũra rĩngĩ, ũcio ũrĩrĩtwo ndangĩtoria nĩegũtoria kũgerera hinya wa ũhoti waku Ngai, kũgerera hinya wa thakame yaku Ngai, oya araitakĩra mũtharaba-inĩ Jesus. Negethe turwagerere, negethe tugitagere, negethe tumenyagere Ngai maroi bara monene, wano wanaro bara shito, wano wanaro bara shadu jukata ishishaku matsaidie gukwehoka ukanareke meroerere Ngai, no reke makaeragere twarere yaku, reke makayagere thakame yaku yo ena hinya no hoti Ngai. Reke tutore tuhinyihete gatoromeka odhigu, nawe utore wabararete mahinda-inĩ mothe, ndukanareke twĩtũgerie Ngai. Tũthamakĩre nĩ tondũ wewe hinya mũingĩ Ngai, thamaka na ũtugi waku gatorome. Ndũtiroĩ ũtwendete ũgatoromeka odhigu, gokuga tũugire tũkĩanjĩrĩria conference ĩno Mwathani, ndungata ciaku no kũgweta ciagwetire Mwathani, no we nĩ ũkinyanĩirie ũndũ ũyũ Ngai, no ũkarika presence yaku Ngai, no ũkarika ũthamaki waku Ngai. Tũtiroĩra atarĩ o kawaida kwambĩrĩria conference Ngai, no ũgacreate availability. We appreciate your holy name Jehovah God. Na wega gatoromeka odhigu nĩ ũndũ wa presence yaku Ngai thĩinĩ wa conference ĩno Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ nĩ ũhananĩtie thĩinĩ wa conference ĩno Ngai, na thengio nĩ ũndũ nĩ ũhoranĩte thĩinĩ wa conference ĩno Ngai, na thengio nĩ ũndũ nĩ ũhonokanĩtie thĩinĩ wa conference ĩno Ngai. Ona tũkĩrekereria Ngai wana watu ataraira kĩrĩa ũtũrekereria Ngai, tũkĩamũkĩra gatorome rĩti waratomereire na kiugo gĩaku that you have been given us, King of glory, the kingdom theory, Jehovah God.
Uthĩnjĩri ũyũ ũretwo nĩ tha. Ũthamaki ũyũ ũratwereire Ngai-rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũthamaki wohoraga, nĩ ũthamaki ũgitagĩra. Ũguo ithuĩ tũtirĩ andũ a kũgerera ndwari, ũguo ithuĩ tũtirĩ andũ a kũgerera mĩrimũ, ũguo ithuĩ tũtirĩ andũ a kũgerera mathĩna, tondũ nĩ ũreketie gũtũnengereria ũthamaki waku Ngai. Nĩ wega nĩ twagũtĩa, nĩ wega nĩ gũtũũmĩrĩria. Tũkiuma mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, tũtiroe kĩrĩa ũratũharĩrĩirie, no nĩ twarĩtĩa rĩĩtwa rĩaku. Twarenyihĩria rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũratwĩtire karũũru kanini Ngai, nĩ maingĩ itũ twaneira, nĩ kwaga ũhoti wa mbeca, nĩ kwaga ũhoti Mwathani. No ũratwĩrire Mwathani wĩna bata na karũũru kau kanini, we nĩwe ũragateithia. Utawafanya wakule mfalme wa ajabu, utaandaa meza pamoja na wakuu mfalme wa ajabu. Na wakinyeria ũndũ ũyũ Ngai-rĩ, kĩrĩa ingĩkũhoya ndĩnyihĩtie nĩ atĩrĩrĩ, ndungata ici ciaku ndũkanareke ciume wega-inĩ waku Ngai. Ona ũngĩkamambararia Ngai, reke matũũre manyihĩte, ũkambarara mahinda-inĩ me mothe. Ndũkanareke tũriganĩrwo kũrĩa ũtũrutĩte, tondũ kĩu ũratwereire nĩ ũrekie gũtetie gũtũnengera. Maana ni sisi ulijua mfalme, tunahitaji ufalme wako. We need your kingdom, King of glory. Na ndiposa katuongeresha kwa njia kuna wa ajabu. Atoromeka hore tone hinya, totie kwĩira rĩngĩ Ngai, totie kwĩira rĩngĩ Ngai, totie kwĩira rĩngĩ Gatorome. Aingĩ twanacoka na thutha Ngai, tondũ twanathiĩ kũndũ tũgaterwo maũthĩ, twanathiĩ kũndũ tũgaterwo hinya witũ. No we watwerire we Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, ũkwĩgocithia na karũũru kau kanini nĩgetha ũteithie kiugo gĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ twakwambararia Ngai, nĩ wega nĩ twakwĩnyihĩria Ngai. Nĩngĩenda mũndũ atũmĩre kanua gake ere Ngai nĩ ma nĩ nyamũkĩrĩtie ũthamaki ũcio Ngai, na wĩtĩkie ũhoe wĩtĩkĩtie atĩ ũthamaki ũcio aratwereire, atĩ ndwendwo kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtawamũkĩrĩte, na tũrerirwo atĩ indo citũ ciothe, ciana citũ arĩa metanĩtwo na ithuĩ marĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ. Thaithanĩrĩra ngoro yaku rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩre Ngai agũteithie gũtũũra ũnyihĩte ona rĩrĩa gũkwambararia ũthamaki-inĩ ũyũ. Ĩra Ngai ndũkanareke wĩambararie, tondũ rĩrĩa ũrĩambararie nĩ ũrio mũrĩũranwo na Ngai. Ĩra Ngai agũtũũrerie kũnyiha, ĩra Ngai atũũrie kũnyiha thĩinĩ waku, ĩra Ngai atũũrie kũnyiha nake tũũre ambararĩte. Ona Ngai nĩ endete andũ arĩa menyihagia, Ngai nĩ endete andũ arĩa mamũtigagĩra ũgooci nĩgetha we akambarara. Nĩ wega nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ wega nĩ twakwĩnyihĩria Gatorome ka ũthingu, nĩ wega nĩ kũũmĩrĩria maroho maitũ. Tũtiroĩ ũtwendete o Ngai, tũtiroĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Aingĩ aitũ tũragatire tigiti Mwathani, aingĩ aitũ Mwathani tũrauma kũraya, na aingĩ aitũ tũrauma gũkuhĩ Ngai. O tũke tũmathiĩ kiugo gĩaku Ngai, na nĩ thengio nĩ ũndũ nĩ ũratũũmĩrĩire atĩ ũthamaki nĩ ũreketie gũtũrekereria. Nĩ wega nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ wega nĩ twakwambararia Ngai, thamaka na hinya waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twanacoka Ngai. Nema we Ngai Gayo tahotago nema we Ngai nema we Ngai nema we Ngai Gayo
Netwa kwa bararia, netwa kwa bararia, netwa kwa bararia, gayo tahotamo, netwa kwenyiria Yesu, netwa kwenyiria, netwa kwenyiria, gayo sahotabo. Amen. Amen. Nitwatea ritwa riaku awa, thengio ni gukorwo hamwe na ithuĩ, thengio ni tha cia Mwathani, twahoya witikire kuharurukia iguru Mwathani, tukigua kiugo giaku Ngai, twarire metha yaku Baba, tondu ni tubataritio niwe, thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tuko na furaha. Tuko na furaha kwa nyumba ya Bwana. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Nataka tuimbe wimbo moja kitambo, tuimbe wimbo moja. Pastor Grace nitie Bible yangu. Amen. Praise God. Let us clap our hands. Iko hapo. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Tuimbe wimbo moja. Hallelujah. Makofi mazuri ya Yesu. Sisiki makofi yake Yesu, pamoja na nduru zake, makofi na nduru zake Yesu. Wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, oh wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, oh wateni Baba aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu Yesu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Yesu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu. Pigia Yesu makofi. Aitwe Mungu, oh wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu. Oh anatupenda, anatujali, yeye ni Mungu aitwe Mungu Baba, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu. Oh anatupenda, anatujali, atuokoa, yeye ni Mungu Baba, wateni Mungu Yesu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu. Oh wateni Mungu tadhaine aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu, wateni Mungu aitwe Mungu. Oh ametuokoa
An offering clap. Yani tumpatie Mungu makofi ambayo kama ni offering. Hallelujah. Keti chini. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie, ni saa ngapi? $20 minutes. 5 minutes. So I use 5 minutes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. God is good all the time. Yes. Kwa majina naitwa Evangelist Martha. Na nampenda huyu Mungu sana. Kuna kitu moja, kwa sababu siko najua kama mimi nasimama, lakini nitasema tu kimoja ambacho kimenisaidia, na ningetamani kukuambia hicho kitu ya kwamba, do you know the God that you serve? Niwe Ngai uria utungatagira. Hallelujah. Ngai uria ethini waku ni umwe wega. Mtanikubalia kutumia Kiswahili. Unamjua huyo Mungu vizuri. Unamuelewa huyo Mungu vizuri. Hallelujah. Kwa sababu huyu Mungu kama utamjua na kama utamuelewa, hautasukumiwa kumtafuta, hautasukumwa kumwendea, hautasukumwa kumpigia makofi, hautasukumwa kwenda kwake. Hallelujah. Amen. Kuna siku moja Paulo alikuwa anatembea, akaambia watu wa Athens, nyinyi mnamwabudu Mungu msiyemjua, lakini sisi tunamwabudu Mungu tunayemjua. Je, unamwabudu Mungu unamjua? Hilo ndilo swali. Je, unamwabudu Mungu unayemjua? Unamwabudu Mungu unayemuelewa? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Asubuhi ya leo ningependa tuhimizo kidogo in the book of Luke. Let us open the book of Luke. Luke chapter 1. From verse 14. Let us start from verse 12 or 11. The word of God says, niko na Biblia ya Kiingereza. Nani atanisomea na Kikuyu? Pastor Dan, please. Luke chapter 1. Luke chapter 1, anza verse 11 to 15. To 15, neno la Bwana linasemea kwamba nake Zakaria akiumirerwa ni muraika wa Mwathani, kimuona arugamite mwena-ini wa urio wa kigongona kiria gia gucinirwo ubumba. Nake Zakaria amuona akimaka, akigua guoya. Nowe muraika akimwira atiri, tiga gwitigira Zakaria, tondu guthaithana gwaku ni kuiguitwo, nake mutumia wa Elizabethi ni agaguciarira kahii. Simamia hapo. Praise the name of the Lord. Amen. Umuthi twiha tukigongona-ini. Zakaria alikuwa wapi? Hallelujah. Muraika amumira akimwira atia. Nataka kuhimiza kwa sababu niko na dakika chache. Muraika amumira amwira atia. Wacha kuogopa kwa sababu maombi yako imesikika. Praise the name of the Lord. Usiogope kwa sababu maombi yako imefanya nini? Ndugetigire kuma muthenya wa umuthi. Ni tondu mahoya maku ni maiguikite. Hallelujah. Zakaria aturite kigongona-ini mahinda maige na ndari mwana. Hallelujah. No muthenya umwe ni tondu wakwa kunoga ni wika kigongona-ini na kumatha uthio wa Ngai, muraika akimumirira akimwira gwetigira Zakaria, ihoya riaku mathaithana maku ni maiguikite. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
mahoya maku ne maigwekete odura gwekira guoya odura tuma wetigere muthenya wa umuthi rucine rwa umuthi tukeje muthenya wa umuthi usiogope maana maombi yako imesikika. What happened later? Negushira kana gakahi nawe ni ugagatua Johana nigikena ni ugakena no shajamuke na andu aingĩ nĩ magakena nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake. Amen. Mama hapo ni ugaciara kana gakahi, not just a child. Hallelujah. Ni ukugĩa kana gakahi na ni ugagatua John. Kwa hivyo ni ukugĩa ndurokete iwe na expectant. Nejira ndumaita maige hidira thibere ya Ngai hidira umegwa kumushire uroka gukore. Were you expectant? Ni urakuete ihu. Lazima ukuje katika nyumba ya Bwana ukiwa umetegemea, ukiwa na expectant. Negwo twika guciara kindu na to guciara tu na to kugia tu tondu kiro kugia ni kiraheo ritwa erwo kugia kana gakahe nderwo ni kugia mwana erwo kugia kana gakahe. Hallelujah. No sio tu baraka, not just a miracle, not just a sign, but you are going to have a sign and wonder that has the name 15. Nigukorwo ni agatuo munene ni mwathani na anyua ndibei kana kindu kiria kingirindo nake kuiyurwo ni akaiyurwo ni Roho Mutheru kuma ahindi iria akoima nda ya nyina. Hallelujah. Kuna kitu nataka tushike. Nimepeleka ngapi? Na ndizo nataka kutumia. Utampata mtoto wa kijana, utamwita jina lake nani? John. Amepewa jina hata kwa mtoto wa kawaida akona masharti. Sema masharti. Hallelujah. Akona nini? Masharti ni kina Gikuyu. Mawatho. Ni wokire nyumba-ini ya Ngai. Ni urare expecting. Na daku yate utazaa, utapokea. No kwina mawatho. Uga mawatho. Nigetha kindu giki uguciarare na kindu giki ukwino ukwiyoerare na giki ukuma na kyo wa nyumba ya Ngai re na giki ukuma ka kia kuromiare na giki kia kuguna andu aingere. Maandiko inasema ati atakuwa msaada. Hallelujah. Kuna masharti maana kuna destination. Sema destination. Kwena kondo kirathie kindu kiura mukira hahare getirathira gate-ini ria getirathia wakinya gwaku mucie. It is something to live forever and ever and even to labor kona zaya kusaidia generation zako. Amen. Kuna kitu unifurahisha kusonga. Wakati nimesimama huwa nasema ya kwamba kule nimetoka kunijarishi, kule naenda niko na jali sana kwa sababu niko na generation imetoka kwa tumbo yangu. Hallelujah. Na hiki kizazi kana ruciara roro rumetade yakwa niguo gwenda kumenyera muno nikyo ndi haha nikyo ndiraga nikyo vyai ne tondu wa ruciara rwakwa rwa rucio nijenga ini joletera ini nimechora laini nikasema Mungu kule wazazi wangu walitenda dhambi, kule walifanya vitu, mali nimesimama nimechora laini ya damu ya Yesu. Kizazi changu kutoka mali nimesimama hakitaangamia na kitambilia na kinenea. Hallelujah. Ukielewa hiyo utasonga, utasimama, utaomba, Mungu hauka. Praise the name of the Lord. Kuna masharti. Kile umepokea hautakibeba hivi. It is very delicate. Netaitube. Uga netaitube. Yes. Netaitube. Norio kukua. Eteritamine. Kule utafika. Gutira makanya ni uratheirwo kane weretwo kane wekete atia no kekira makania ogugekua atia utakibeba aje. Hallelujah.
Haijalishi umeambiwa utakuwa nabii wa nchi mzima, lakini utambeba huo unabii aje. Haijalishi umeambiwa utakuwa mama, sijui kufanya nini, but how will you carry yourself? Kama tumekuja, naona kuna watoto wadogo, kuna young mothers, but remember this one thing. Kido kiwo ukwera haki gogona giki ugosakaria eriro ni kugia mwana ni kwa mwita John nikiheritwo ni Ngai, nikiheritwo ni Ngai, nikiheritwo ni Ngai. Haleluya. Na toni gukigwatira gikue wega kwina mawatho magugikua niguo gikakinyaniria. We are all prophecies. Tugetura theno, we are all prophecy. Niguo tukiwa gutimiza na kufanya makusudi ya Mungu. Haleluya. Na niguo tukiwa kukinyaniria ni kuri na mawatho makurumirira, ni kuri na mawatho makurumirira. Niguo gatuika akaambiwa huo mtoto hasiwahi kunywa divai, si ndio? Ndakanywe divai. Tukirudi kwa Samson, alikuwa ameambiwa mtoto asinyolewe nywele because kulikuwa na destination. Kwani na wera uria Ngai onete ega kuruta gwicina cia Israeli. Mutumia uyu muthuri uyu kwina wera uria Ngai onete ni okuruta thiini wa family yaku, ona thiini wa Kenya, ona itura riu yaku. No ni atirere kwina mawatho makurumirira. Haleluya. Kwina ke mawatho makurumirira na nigetha Ngai akinyanirie uria endete. Ndaka cia kwithana ciathira ketuhoe twacokia ngatho Ngai witũ nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai nĩ tondũ watho ciaku no ũtugi waku. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũhete mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo thĩinĩ wa nyũmba yaku na mĩtũrĩre itũ Ngai witũ. Nĩ tũkĩte kĩgongona gĩkĩ Ngai, aingĩ matũrĩte kũ Mwathani, aingĩ nĩkuo kamokĩte rĩa mbere, na twahoya atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩciarĩra, nĩ tũkĩte twĩna tũkuĩte mahu na tũkuma tũciarĩte kuĩte kĩndũ, na ona twagĩa Mwathani tũgegũkua. Nĩ tũkũya tũhe ũũgĩ no tũyo ũtaũku na kũmenya Ngai na ũrĩa wendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia tondũ ketũgũciara ketũgũkua gĩtigũkorwo kĩndũ oro ũguo. Nĩ ũkĩeterĩtwa na Ngai witũ nĩ gĩgũkinyanĩria wendi waku. Nĩ kũrĩ aingĩ thĩinĩ wa Bibilia marathĩirwo ũrĩa megũka gwĩka no makĩremwo nĩ tondũ wa maũndũ ma gũkũ thĩ. Oi Ngai witũ tũririkane twĩ ciana ciaku, tũhe ngoro njerũ, tũmbĩre ngoro njerũ, tũseparĩti, tũrĩ macanda tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Ngai the tumia ya rathima no reke Ngai witũ mahaha ũkũroma roka anyitire kila mokĩte kũmatha rĩtwa-inĩ rĩa na Ngai rotheru okia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Chapa makofi mazuri. Makofi hayo hayatoshi. Thank you so much. Barikiwa sana. Mwathani ya rogo. Ati raumirĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani akĩmuona arugamĩte mwena ũrĩo wa kĩgongona kĩrĩa gũcinĩrwo ũrĩ conference ĩno atarĩ othe we ũrĩona rĩrirĩria na ihoya rĩa thĩinĩ wa kĩgongona Ngai ndakũhoera Ngai ndakaĩtĩkie reke Ngai atuĩke wa gũkũgiria maithori. Mbĩrĩria kĩngĩ Ngai atuĩke wa gũthia kĩrĩa ũguĩte thĩinĩ waku gĩa bata na kĩa goro kĩnogemu wa Ngai na nĩ ũteithio kũrĩ njiarwo na rũrĩrĩ rũrũ. Ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie, wĩre wĩnyitithanĩtie na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Korwo Zakaria ndenyitithanĩtie
yeah. Ire muraika ndagia iguire na korwo ndari no thingu ereirwo mwire ndukanoge ingi wanashera wanaigua ndumiriri nyingi kiuga kiingi no muthenya wa umuthi nie mutura muoyo mwire nie ndakuhoera Ngai muoyo reke Ngai akumirire Ngai agutumanire reke agutumanire reke Ngai agucerere shemania Bwana asifiwe. Jina la Bwana asifiwe. God is good and all the time. Gakesha Ngai na ngamwambararia ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai wa magegania. Bwana asifiwe. Ate Martha arauga ndekumenyaga kana niwe uratongoria na niwe unjitirie microphone. Kai mundu agigwitia microphone ucoke umucokere. No umucokere. Pastor Mwangi. Pastor Martha. Ni unjitirie na ndingimicokerire. Uguo ni gukunengera ngunengerire urute ki? Na tugakigosha Ngai ni tondu wa undu ucio. Ndona cai we ready, twina 1 hour ya kunywa cai na kwi prepare nigetha tuhunduke no muthi ndugeke uri urekite ira ra mundu ucio no mundu ucio umwire umuthi ndugeke uri urekite ira ate mwire umuthi ndugeke tukithii na mbere we mwire ni ngukwira ni ati arekite ira umuthi ndugeke uri urekite ira yerekio na utumere mwire umuthi ndugeke uri urekite ira na ria online umuthi ndugatungate uratungatite ira umuthi tikira gutungata no tungata mweru Mwathani arogosho usifanye kama vile ulifanya nini tungata unge mweru no anyita Pastor Rusi tungata unge ki mweru na ni Ngai ni kumurathima na ni kumwika maundu mega andu aria maguturoragira online murathimwo muno ni Ngai aria me thiini wa Theophilus TV Bwana wa amani awabariki aria me thiini wa page ya Theophilus TV YouTube plus Facebook Ngai wa mwaro murathima aria me account ni ya wa Bishop John Githire Ngai wa mwaro murathima aromwenda na aromwika maundu mega na aturia mumenyereire pro ikari oro uguo njoe kindu aturia mumenyereire na aturia mugitirite tondu Ngai witu ni mwagiriru na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mari mothe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndui no aria meguko ruce no turarora na tukariganirwo kuri ona kanitha ungi wina hari uguo guko kwina makanitha maingi muno na ithuĩ twi kiungano-ini giriki kimwe ni kuri aria meguko turona ni kuri aria me bururi wa Kenya matura matiganite acio tutiramona no ni maratuona na ni kuri aria meja wa bururi ona tutiramona no ni mareka atia ni maratuona uguo ira mundu no ni andu mekuraihu mwire ndukae gukorwo wiki gate mwire ndukae gukorwo wi gate ya kugiri gokia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiramona ni aingi muno kina Ruchege, Salome, Cecilia, Faith, Lois, Anisha, Judy, Lydia,
Jerry, Rosemary, Esther, Faith, nĩ aingĩ mũno me gũkũ. Ngai Grace, Judy, rathimwoi mũno nĩ Ngai. Ngai wa mwaro mwĩka maũndũ mega, ndingĩhota kũmũthoma inyuothe irathi itengerete. Waithera, Claire, Lois, Nancy, mbarikiwe nyinyi nyote. Salome, mũrathimwo mũno nĩ Ngai inyuothe. Ngai wa muoyo amwende na tũrĩa mũmenyereire na tũrĩa mũgitĩrĩte. Nĩnjĩ twacoka no tũkũmũtambũra na inyuĩ nĩgetha no maigue nĩ pati ya kũndũ kũrĩkũ kana tiguo marenda tũmatige nja. Ona no tũkũ tondũ rĩngĩ nĩyo guoko gwitũ, rĩngĩ nĩyo ritho, rĩngĩ nĩyo kũgũrũ Pastor Mata. Ũguo kamenya ko Pastor Mata wĩ hau na kũgũrũ kũmwe, he kũgũrũ kũngĩ kwĩna harĩa nĩgetha ũrũgame we wĩ hau kamenya hena ritho rĩngĩ. Ũguo no nĩ mũkuona Jose akoneka no matana nĩ ogosho kana Pastor Joseph ndũkĩgithĩrie mũtumia ũcio wĩ thutha waku ũcio ĩni mũgeithie mwĩrĩ arũgamie ahoere cai. Amen. Arũgamie ahoere cai. Ashas nĩ tũkomire na nĩnjũĩ nĩ ekũrathimwo nĩ Ngai akĩrĩkia kũhoera cai. Ũkana haha ũguo mama na nĩnjũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Thank you. Thank you. Mwathani agocwo, ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na nĩngenetio nĩ Ngai kuma rĩrĩa ndokire gĩikaro gĩkĩ. Nĩnyonete guoko gwake na njĩtagwo Mama Kevin kana Agnes Wairimu kuma kũrĩa itũra rĩa Kĩhara. Tũcokie ngatho. Ngai mwega na mũtugi, nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa rũcinĩ rwega Mwathani, nĩ tondũ nĩ warĩkia gũtũhe cia kĩroho mũthamaki mwega, na rĩu tũthiĩte gũthiĩ kũrĩa cia mwĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha Jehova. Tũracokia ngatho tondũ ti kawaida mũthamaki ona kũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ti kawaida organs ciothe ikĩruta wĩra mũthamaki mwega Baba. Nĩ kĩamo tũringĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ, amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci, riri na igweta na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova Jire. Tũgĩcihũthĩra reke ituĩke cia gũteithia mĩĩrĩ mũthamaki mwega Baba, na rĩu ningĩ tũkĩririkana nĩ kũrĩ na andũ matarĩ mũthamaki ũrĩ tha Baba. Ũrotuĩka wa kũmacerera ta ũrĩa tũcereire Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na nĩgetha mone gĩa gũikia kanua mũthamaki ũrĩ tha Baba. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Ũrĩthi nĩ rũhero wega. Thank you, thank you. Ũmũthĩ tũtirauma nja. Tũtikĩambĩrĩria arĩa me hau thutha. Acio me hau thutha rũĩ-no rĩ, matikĩambĩrĩria andũ acio me hau thutha moe cai. Tũtigagĩthiĩ ithuothe hau ũguo. Twambĩrĩrie hau moe cai moke ũguo, mũndũ agacoka ũguo agaikara harĩa egũikarĩte. Pastor Carol no anyita mũndũ e cai athiũngũke ũguo agerere haha. Bye bye Kush, magerere haha.
guoya nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.